hau hena ũgwati. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere tũingĩre karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya People Daily kĩrogo kĩa ũmũthĩ, na ĩragĩtarĩria ũhoro wa atongoria a mathukuru ma university mũthenya wa ira nĩ maracemanirie na maragĩnyita mbaru rĩendekithia rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩa kwendekithia kũgĩe na kĩgomano kĩa mĩario gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na mũingĩ wa bũrũri gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩkuo. Marakiuga matigwĩrorera rĩngĩ andũ magĩkua na indo igĩthũkangio handũ mĩario ĩthingatwo kĩhonia gĩethwo. Ũcio no ũndũ mwega tondũ nĩ kuonania mbeũ njĩthĩ nĩ ĩranja rĩu kwĩyumĩria na nĩ marenda kuonania ũrĩa mangĩteithĩrĩria gũteithia thirikari na bũrũri tume hatĩka-inĩ ĩno tũrĩ tondũ nĩ gũkuĩte andũ aingĩ mũno. No ririkane arutwo a university marĩ aika tio maragĩria mbeũ njĩthĩ ĩyo. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩa mbeũ njĩthĩ, no ikinya rĩu moete nĩ ikinya rĩega. Nĩ kuonania nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ marenda bũrũri wao ũthiĩ na mbere na kũgĩe na kĩhonia kĩa mĩrũrũngano, rĩu nĩ ikinya rĩega. No mangĩenda gũthiĩ hanene na mangĩenda gũ-succeed nĩ manjĩrĩu gwetha mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ university na arĩa mathiaga kũrũrũngana nĩgetha rĩu makorwo me kĩndũ kĩmwe magĩthiĩ kwaria maria me kĩndũ kĩmwe. No rĩu mangiuga nĩo mekwĩyahũra nĩ megũthiĩ kwaria me wika matigũkorwo na maumĩrĩra mena kĩene. Nĩ rĩendekithia rĩrĩa rĩgakwendekithio nĩ Raila Odinga na agĩkiuga ĩno noyo njĩra, onokorwo nĩ arakĩrĩ na interview mũthenya ũngĩ na ceceni ĩmwe ya TV gũkũ bũrũri-inĩ na arakĩremwo nĩ gũtarĩria maumĩrĩra ma mĩario ĩno magathingatwo atĩa angĩkorwo na ndiko ĩrĩa yatongoragio nĩ Kalonzo na Icũng'wa mendekithia mayo no rũkũngũ maragucia no na ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire ya pointi 10 ũndũ ũmwe warĩ kũnina njũragano iria cigĩkoretwo kuo na kũrĩ handũ arĩa mahutĩtio hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũtirĩ mũndũ mũrĩhe. Rĩu ĩno ĩngĩ nĩ ĩrakĩriga yoke gũthiĩ atĩa na mĩario o yothe ĩgũthirĩra referendum hatirĩ kũndũ ĩgũthiĩ nĩ tondũ thirikari nĩ ĩretigĩra mũno gũkorwo kwĩna referendum tondũ referendum nĩ kuonania bũrũri ũrĩa wĩikarĩte na thirikari ndĩendaga gũcindwo referendum tondũ ũngĩcindwo referendum ona gĩthurano nĩ raithi mũno icindwo. So nĩ hinya mũno mĩario o yothe ũgũtuĩka atĩ nĩ gũthiĩ referendum ĩgĩ-succeed. Maũndũ maya mangĩ makuga atĩ no tũtware cira mbunge mambunge mahĩtũkie hatarĩ referendum ũguo no kũhoteke. No ririkane katiba he maũndũ yugĩte maya no nginya matwarĩrwo mũingĩ. Hatirĩ ũndũ mũngĩgera shortcut. Hatirĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa mwathanĩre tũtingĩhota ambunge matingĩtũcenjeria. Mũkenya nĩwe ũĩ kwenda gwathwo atĩa. Tũingĩre karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno harĩa ĩna ng'ano igĩrĩ na rũgano rwa mbere ĩratarĩria ũhoro wa kĩeha atĩ kũrĩa mwena wa Kilifi kaunti-inĩ ya Kilifi o itũũra-inĩ rĩrĩa rĩoĩkaine ta Shakahola gũkũ nĩ kũrĩa mũhunjia Mackenzie akorirwo agĩtongoria ndini ĩrĩa yacũngĩrĩire ikuũ cia makĩria ma andũ 400 na gũkĩrĩkanaga gũkĩrĩ na tũburi tũngĩ tũtarĩ twaumbũrio mũgũnda-inĩ ũcio. Rĩu kũrerĩkana atĩ nĩ kũnyitĩkanĩte andũ angĩ arĩa makoretwo magĩtwarithia ndini ĩno na mbere na nginyanagia na rĩu mũndũ ũmwe nĩ arĩkĩtie kuonekana akuĩte na kũrakĩrĩkana nĩ kũronekanire tũburi tũngĩ na tũgũkorwo tũkiumbũrio na kũkĩrĩ andũ makoretwo manyitĩtwo arĩ hamwe na mwana wa mĩaka 7. Kũrerĩkana atĩ harĩ na ekũĩrwo erĩ a kuma kaunti-inĩ ya Siaya arĩa mathamĩire mwena wa Kilifi magĩtuĩka arũmĩrĩri kũna a Mackenzie na nĩo marakĩkũĩrwo nĩo makoretwo magĩtwarithia na mbere ndini ĩno. Kũngĩthiĩ atĩa na ndeto ĩno yarĩ ndeto ya kĩeha ningĩ nĩ twacoka ho tondũ wa kĩ tondũ hatirĩ makinya tuoyagĩra andũ arĩa makoragwo mena mehia thĩinĩ wa bũrũri witũ na korwo nĩ tuohire Mackenzie o kĩambĩrĩria ũhoro ta ũyũ ndũngĩonekaga rĩngĩ. No tondũ rĩu cira nĩ wathire kwehererekera na ndagĩka mũico nĩ ũkaigua nĩ arekererio no ririkane nĩ gwakorirwo mĩĩrĩ makĩria ya 500 thĩinĩ wa mũgũnda wake na kũrĩ ĩngĩ tũburi tũtarĩ twaumbũrio nĩma na andũ arĩa mathikũririo rĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩronire andũ ao makiuga matirĩ maneo mĩĩrĩ koguo andũ acio matirĩ mathikwo na nĩ mekirwo test cia DNA na mekirwo test cia DNA na maũndũ mothe no matirĩ maneo mĩĩrĩ. Nĩ ũndũ wa bũrũri witũ gũkorwo atĩ nduoyagĩra andũ makinya mangĩhĩtia rĩ maũndũ ta maya matigathira tondũ rĩu andũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ ona ũngĩũraga mũndũ ona ũngĩmũthika ona ũngĩmwĩra ndakarĩe atĩ nĩ egũthiĩ kuona mwathani ũgakua nĩ ũkũrũ na hau nĩho tũhĩtagĩria. Andũ arĩa marĩaga mbia cia mũingĩ andũ arĩa mahenagĩrĩria andũ magathiĩ kwĩyũraga othe marĩagwo nĩ ũkũrũ. Makĩria ũngĩrĩ mbia cia mũingĩ ũhotekeku wawe gũtongoria ũrĩ mũtongoria kũrĩkĩrĩria ũrĩ mũtongoria ũkoragwo igũrũ mũno mũno na nĩkĩo wonaga rĩu rĩ
Kenya choices itirĩ consequence. Acha. Na nĩ ũkĩonaga andũ arĩa makoragwo mena ungumania mena maũndũ ma magigi nĩo mathiaga ũtongoria-inĩ. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia mũtaratara ũcio nĩgetha tũcokie bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩgetha andũ matigage gũkaya thutha wa mĩaka 2 ya gĩthurano mũkanjia gũkaya thutha wa mĩaka 2 mũkaugĩrĩria. Haya, ngathĩti ĩno karatathi-inĩ gaka ga gatatũ karĩ na riboti ĩngĩ, na nĩ riboti ya bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩandutu gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Thĩka, ĩrĩa rĩu ĩratetia kĩhoto kĩa mwendwa wao. Nĩ ũhoro wa mwanake wao wathire thibitarĩ ya Thika level 5 arĩ na thĩna wa nda na agĩthĩnjwo na agĩtuĩka wa kũhona, no akĩhingĩrĩrio thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha mbiri ya thibitarĩ. Thutha wa kuona ũrĩa aranyamarĩkĩra thibitarĩ na hatirĩ na mwĩhoko, nĩ ageririe kũũra na njĩra ya kũrũga rũgiri. Hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nĩ arutire wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ, kũrerĩkana kũrĩ mũrigitani ũmwe wa mũitĩrĩirie acid mwĩrĩ wake ĩrĩa mũcinĩte na njĩra nene mũno, na rĩu nĩ marakĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu o ũndũ ũmwe na honge cia ũthuthuria cikinyĩre nĩkĩ gĩkĩ aitĩrĩirio na ningĩ kĩhoto gĩake gĩkorwo gĩgĩthingatwo. Tũkinyĩte hau tũraumĩte ikuũ borithi-inĩ, rĩu twathiĩ kuma thibitarĩ-inĩ no riga no kiumia kĩmwe na kuma gĩkuũ kĩrĩa gĩa kũrĩa Kenyatta ward 7B. Ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, Kenya no gĩka maũndũ me magigi, hatirĩ ikinya ũngĩoerwo. Agĩkorwo mũndũ akĩgeria kũũra thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha mbirũ nĩ egũitĩrĩrwo acidi. Ũguo nĩ kuga tũkinyĩte handũ andũ matirĩ na tha na matirĩ na ũmũndũ, tondũ watho ona tiga watho ũmũndũ wa thibitarĩ ndwĩtĩkĩrĩtie atĩ we ũcinwo na acidi atĩ tondũ waremwo nĩ kũrĩha thirĩ. Kana ũkũgeragia kũũra. Tene ndonaga atĩrĩrĩ, andũ meragwo macurie taitũ, mũkaheo mũtaratara mũkerwo atĩrĩrĩ, mwĩna thirĩ wa 100,000, rĩhai 5,000 o mweri nginya rĩrĩa mũkarĩkia thirĩ ũyũ. Nĩ wanyita na mũkerwo kũrĩha thirĩ either nĩ mũgatahwo kana ũndũ ta ũcio. No hatirĩ handũ haugĩte cina mũndũ nginya onje kana akue. Juice nĩ ũronire Kenyatta mũndũ arakorirwo wondi akoragwo nĩ ũrĩa ũngĩ, na gũtirĩ mũndũ ũraigua, gũtirĩ mũndũ ũrona, akoragwo ũngĩ. Riboti ũnene kĩha ya Kenyatta rĩ nĩ atĩ Karobotore nĩ amenyekire nĩwe woragĩte mũndũ February. Ona ndigwĩciria rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake. We nĩ waigua mũndũ wĩtagwo ũguo? Maratuĩka nĩ Chebeteng. Icio nĩ ndeto cia marimũ. Hatirĩ ũndũ ta ũcio. Karobotore atĩ nĩwe woragire mũndũ na arĩ na thĩna wa meciria na akĩrekererio thibitarĩ. No ũrĩa acokire o wondi ĩyo rĩ na ndarĩ mũrwaru wondi ĩyo. Na kwĩna CCTV, kwĩna manasi. Ona although mũndũ ũcio wa mbere ndagĩkayaga tondũ nĩ arĩ na mũrimũ ũtangĩhotire kũreka arie rĩ, no kaĩ mũtangĩigua kwĩna ngucanio, kwĩna kurugucu na maũndũ ta mau na mwĩ wĩra. We mũndũ no oragwo hang'e wĩikarĩte haha uge atĩ ndũiguire ũndũ. Na nĩũĩ kaunta icio cia customer care cia nurses. Wĩ ũrĩa wĩ hanene. Mũcoke moiga atĩ he mũndũ wĩtagwo Karobotore na wondi soja nĩ matũtigithie. Aya, icio nĩ ndeto cia marimũ. Nĩtũgweterera ũrĩa igũkũra. Gũtirĩ mũndũ wĩtagwo ũguo Kenya ĩno. Tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ya People Daily kĩrogo kĩa ũmũthĩ ĩratarĩria atĩ kĩama kĩa ODM nĩ rĩu kĩambĩrĩirie mĩario na President William Ruto either gĩkamũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kana ca, na gĩtũmi kana kĩrĩa marenda nyũmie ĩrĩa marenda manengerwo nĩ gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi. Kũrerĩkana atĩ Mheshimiwa Raila Odinga nĩ atongoretie mĩario ya kwendekithia mũmbunge wa Makadara nĩwe George Arandwa agatuĩka gavana wa kaunti ya Nairobi, na gĩtĩ gĩkĩ kĩtunywo mũndũ ũgwĩtwo Sakaja na president akarũgamie mũndũ. Ona kũrĩ ũguo nĩ kũrakĩrĩkana gũkĩrĩ na ũrugarĩ tondũ kũrĩ na mwaho wa mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna arĩa nao maranyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino. Marauga ũyũ nĩwe wagĩrĩire, no nake Babu Owino nĩ arokĩrĩrwo mũno nĩ athiriti hakuhĩ ya Prime Minister Raila Odinga makiuga atĩ nĩ akoretwo akĩhũra thirikari, ngwatanĩro yayo na thirikari na nĩ mũregani. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ kũragĩtuĩka nĩguo gũharĩria thabarĩ ĩno nĩ gũkĩrĩ na andũ makĩeheretio kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi ta mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Westland Mheshimiwa Wanyonyi nĩ arakorirwo akĩiguithio nĩ atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ ehere matanya make Nairobi atware Bungoma, na nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ kĩharo kĩa Nairobi nĩ kĩagĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Arandwa. Nĩ ũkuona ta hiko ũngĩkinyanĩra ũguo atĩ president nĩ egũsacrifice Sakaja nĩ ũndũ wa re-election. Sakaja akoragwo hatĩka-inĩ. Wa mbere nĩ tondũ ma MCA ma ODM nĩ maingĩ gũkĩra ma MCA ma Kenya Kwanza. Na atũraga mahuhaga nĩgetha matikae kũmũikia nja. Ona mangiuga rũciũ ndekũrara gĩtĩ-inĩ rĩ, no kũinũka. Nĩ kũinũka. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ
Raila ndangĩteithia president hatarĩ na marĩhi. Koguo angĩmwĩra nĩndĩragũteithirie kũhoreria Gen Z, na nĩ marĩhi makwa nĩ ũnjehererie mũndũ ũyũ tũgĩe na candidate witũ wa ODM. Koguo hau hena hinya mũno kũiguithia Raila atĩ ndangĩhota kũrũgamia mũndũ thĩinĩ wa Nairobi. Na menya kuma tene ODM ĩtũrĩte ĩtĩkĩtie Nairobi nĩ yao. No rĩu ũngĩririkana gĩthurano gĩa 2022 nuthu ya andũ a Nairobi merwo mathiĩ magaikie kura mathire gĩcagi. Na aingĩ ao marĩ a mwena wa Raila. Nĩkĩo wonire Nairobi yagayũkanio ũguo yagayũkanire. So hena ũgwati mũnene wa 2022 angĩkorwo Raila nĩ ekũ-insist atĩ gĩtĩ kĩa Nairobi nĩagĩrĩirwo nĩ kũheo. Tondũ Sakaja ũmenye hatĩka-inĩ andũ aingĩ ti akenu nĩwe, na andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa thirikari yake nĩ andũ a ODM. Koguo hau hena thĩna mũno, na nĩ nguona Raila akĩhatĩka mũno president nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩu. Ona kwĩra Wanyonyi Wetangula yeherie, Wanyonyi yeherie nĩ brother Wetangula, kũmwĩra eyeherie rĩ nĩ kwĩbanga marebanga tene, tondũ nĩ marona ũyũ no arũgame, na hĩndĩ ĩyo angĩ nĩ maramũiguithirie tondũ nĩ endaga kũrũgama, makĩmũiguithia mbothi ĩrĩ ngiri rĩmwe wĩ MP 2027 twĩnawe. Rĩu kũmwĩra athiĩ akarũgame kwa Obukoma rĩ nĩ kũmweheria kĩharo-inĩ, nĩgetha rĩu matigĩrwo kĩharo marĩ andũ a Nairobi. Na tondũ wa ngucanio ĩho gatagatĩ ka Raila na andũ arĩa mataraiguithania ta Sifuna rĩ, na ndĩraiguire Sifuna irakiuga ona kĩama kĩngĩenda gwetha secretary general ũngĩ wenda Kĩbaka rĩ, mangĩrũgamia mũndũ nĩ megũkorwo mena mweke mwega, tondũ andũ aingĩ ti akenu nĩ ũndũ wa ODM na ti akenu nĩ ũndũ wa thirikari. Na ũngĩrora ngathĩti ya Daily Nation ũmũthĩ ĩrauga kwĩna andũ a UDM marenda kwĩyeheria thirikari-inĩ, na kwĩna andũ a ODM nao marenda kwĩyeheria ODM-inĩ. Macio mangĩnyitana nĩ megũthigitha gĩũthi. Kũratuĩka atĩ Arandũ arendwo tondũ mbere ya gũtuĩka mũmbunge, rĩu nĩ mũmbunge tamu ya gatatũ, mbere ya gũtuĩka mũmbunge arĩ Kanjũra Nairobi. Arĩ Kanjũra na arĩ deputy mayor. Na hĩndĩ twahĩtanĩtie nake mũno augĩte atĩ nĩ maĩ mao maumaga na gũkũ Kiambu. Augĩte atĩ andũ a Mũcatha nĩo maranĩrĩra andũ a Nairobi maĩ. Na ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ a Mũcatha nĩ marageria nĩ maranyua maĩ ma Nairobi rĩ, mageria igũrũ. Na ndigwĩciria ũhoro wa gũtongoria kaunti mũndũ ta Arandũ nĩ ekũhota, tondũ we nĩ wa siasa iria cia kũrũa na cia ngucanio na cia mĩaka yathirire. Rĩu ingĩikia maitho ndirona ta agathondeka Nairobi ĩno, tondũ na hĩndĩ ĩyo rĩ thĩna wa takataka warĩ okuo, na nĩwe warĩ deputy mayor, thĩna wa matatũ warĩ okuo, thĩna wa hũka warĩ okuo. Rĩu ndingĩona ta angĩrehe kĩhonia kĩrĩa kĩagĩrĩire. Sawa sawa, na tũkĩrĩkĩrĩria karatathi-inĩ gaka ga gatano kararĩ na riboti ĩngĩ ya ũhoro wa atĩ ambunge rĩu nĩ amaku thutha wa kũmenya atĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩnene kĩa mbeca iria irogotagwo kuma kũrĩ Akenya kũgerera mũbango wa eCitizen citirĩkagĩrĩria kaunti-inĩ cia thirikari, no irĩkagĩrĩria mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene biũ. Ũngĩririkana mũthenya wa ira kana iyo rĩ, Sonko nĩ ararĩ igoti-inĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ erĩtwo no aheo birioni 7 agĩtĩkĩra Jambo Pay ĩthiĩ na mbere kũrogota mbia cia kaunti ya Nairobi. Marĩ mũnengera mita inyo o mũthenya. Na makiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa warĩ ho warĩ gavana mbere yake rĩ, onake noguo aneagwo. Aikirie birioni 7 mũhuko. Ona ũngĩona system ya SHA mbia itiambaga gũthiĩ gwa thirikari, ciambaga gũthiĩ gwĩ kambuni, nĩgetha rĩu mwĩrwo Njoge kũheo 100,000, Mbũgũ kũheo 20,000, Kamau ndũkũheo kĩndũ. Na tũtiagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũguo twĩ thirikari. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ thirikari ĩngĩ outsource services ciayo rĩ nĩ iremetwo nĩ wĩra. No rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩ gavana nĩndaremwo nĩ collect taxes kũnengera mũndũ kĩũmbe wĩra ũcio. Tene na nĩyo yarĩ good practice rĩ, wĩra ũcio waneagwo KRA, tondũ wĩra wa KRA nĩ kũrogota magoti. Thikũ ici rĩ andũ maraneo wĩra wa kũrogota mbia cia mũingĩ, ũkamba ũkerengera ciaku mita-inĩ ũtanamba kũneana gwĩ thirikari. Na watho wa Kenya ugĩte mbia cia mbeca ithiĩ treasury cigayagĩrwo ciĩ kĩondo gĩa treasury. Rĩu tũthiaga tũgĩthũkagia maũndũ ma bũrũri, nĩkĩo wonaga bũrũri ũkĩogoma hingo ciothe. Gathĩna gaka nĩ gagathira tondũ no ngĩrora ona thirikari ciothe cia kaunti mbeca iria marogotagwo na mauga nĩ ma-automatire maũndũ, ona cio cirogotagwo no kambuni cia andũ kĩũmbe arĩa macokaga gũkinyia kĩrĩa gĩgũkinya na kĩrĩa gĩgũgĩtigwo gĩgagĩtigwo, including kwĩrĩha kwao. Thĩna ũyũ tũkaũnina rĩ? Thĩna ũyũ ũkaninwo nĩguo ndakwĩra mbia ciothe ciarogotwo ciambe cithiĩ treasury. Tũrabatara mũndũ mwega ũrĩa ũkuonania njĩra.
ti mundu mwega mundu wina urume na mundu ukuga atiriri cigana ni cigana kumania haha mundu kuria kindu kia muingi turindiraga nake o nona uria twiragwo China ati ungiria mbia cia muingi uthiaga wititwo witaga mbere ya witwo uguo niguo twagirirwo kana kundu ta Malaysia kuria president wao augire kuma umuthi ciringi ya muingi uguo ungikahutia utari na rutha ni tukandirwo nawe uguo niguo twagirirwo tugie na mundu wina urume no thina wa Kenya ni undu wa system ya gukorwo corrupt kuma kiambiriria kuma thiri uthiaga gucenjia institutions cia thirikari ukonio mbica cia andu aria mari hau mbere yaku ukero no ni ukite na miaki teyo wathirio koguo kurabatara mundu wina ucamba na umiriru wa kuga atiriri ino niyo njira tukugera na mundu uria kwehera njira ino tutigukorwo twi thiritu. Okay. Karatathi ga gatandatu ngathĩti-inĩ ĩratariria ũhoro wa mũgũnda wa Kenya Railways ĩrauga atĩ icunjĩ 529 529 pieces cia mĩgũnda ya railway gũkũ Nairobi nĩ ciĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe kana honge cia thirikari. Ũyũ nĩ ũici wa mĩgũnda ũrĩa ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere o rĩrĩ tũrakĩenda kwarahũra ũhoro wa ũgendi gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na gwaka manyũmba ma kĩrĩu ĩratuĩka nĩ mini city kũrĩa mwena wa railways. Na no tena ri kwanza thirikari ya mukoroni na ni ya maundu maya ri ni yatigagia migunda ni undu wa kindu gitagwo expansion ukaiga haha thai turabatara bara ya raini imwe no ni tukabatara ya raini nya hindi imwe haha twina mugithi raini imwe ni tukabatara raini 5 ni mathia magitigagio guo mugunda wa development no andu a Kenya ni undu wa kwiyenda ri na kuona migunda ta ikarire ya indo muno ri mundu athi yake yahurira nikio na Kenya Railways ina thina uyu no undu uria mwega na ungenagia eti Kenya Railways ni thie o ikinya gwa ikinya irakora mundu umwe ikimwira mugunda wari witu tucokerie mugunda wari witu tucokerie koguo makinya mau na auditor general ni arekire wega ni ko point out mathina mau makuga ati migunda ya railway ni miyeri riu ni ikinya ria mbere ria kwanjia kumigira turekerie ngathĩti ĩno karatathi-inĩ kayo ka mũgwanja rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ũhoro wa riboti ĩrĩa ĩrakĩandĩkwo hau ya mũndũ gwĩtwo police DIG Eliud Lang'at gũkĩkana atĩ nĩ atigĩte wĩra na agakiuga atĩ we nĩ rũtha oete na noguo augire atiriri I am stepping aside na andũ makĩgĩa na debate nene mũno na makĩyũria atiriri go step aside ri na ku resign ri nĩ ũndũ ũmwe na ndona ngathĩti ya Standard nĩ arĩtie ũhoro ũcio na njĩra nene mũno na ĩkauga andũ nĩ makonirwo tondũ mũndũ nĩ aragĩcokire wĩra na ngathĩti ya Nation nĩ yaripotete ta wiki thiru atĩ mũndũ ũcio nĩ acoka wĩra na gĩtĩ gĩake kĩrĩ oho gĩtirĩ kĩahutio nĩ mũndũ. Haya mwĩroreri tũgũkinyia ngathĩti ĩyo hau tũingĩre ngathĩti-inĩ ĩngĩ no mbere ya tũhutĩtie ngathĩti ĩngĩ reke ngũmenyithie maũndũ mega makĩria we mũrĩmi wa ng'ombe cia iria ndĩrakũmenyithia ũhoro wa maguta ma gũkama ma Sawa Milking Jelly. Maya nĩ maguta mathondeketwo gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana na njĩra cia kĩmerera nĩ kuga atĩ matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ mangĩthũkia ng'ombe yaku mũkamo na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa wamahũthĩra maguta maya matumaga nyondo cia ng'ombe cikororoa wega wagucio ũguo iria nĩrĩo rĩrutaga na koguo ng'ombe yaku nayo ndĩkoragwo na gĩtũmi ona kĩrĩkũ gĩa kũhitha irio na hanini. Maguta maya to magũkama tu ũngĩmehaka ngothi-inĩ yaku moko-inĩ maku kana magũrũ mau namo manyorokaga wega ũgatendera gũtendera na no umagerie wĩonere. Maguta maya maroka na njĩra bacĩrĩre mũno na mathogora mamo no mabacĩrĩre mena gĩthimi gĩa kuma 200 ml 90 ml na 50 ml. We mũikari wa Gĩthũngũri gũkũ nĩkuo kũĩkaine na ũhoro wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa ũrĩmi wa iria nĩ ũrakĩmenyithio Sawa Milking Jelly kiumia gĩkĩ marĩ mwena ũcio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyitanĩra nawe na ningĩ magũthomithia ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkama ng'ombe yaku nĩguo wone iria rĩrĩa ng'ombe yaku yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkũhingĩria. Na nĩkĩo ndĩrakũmenyithia wĩyumĩrie we mũikari wa Gĩthũngũri kiumia gĩkĩ na nĩ ũgũkorwo gĩthomithio maingĩ megiĩ Sawa Milking Jelly na gĩtũmi nĩ tondũ o ũrĩa ng'ombe ĩtenderete nyondo noguo ĩrekagĩrĩria iria rĩingĩ no nawe wenda kũgĩa na ngothi ĩkũrura wega
kiri rafatara gwika no kwihaka maguta maya Masawa Milking Jelly kiroko kia umuthi. Tuigire gatheti-ini ya The Standard. Gatheti ya The Standard irambiriria na kiongo kinene muno haha irauga the big con. Kenya ni mahenirio. Gatheti-ini rataririo horo wa mundu gwitwo Eliud Lang'at. Uyu niwe munini wa munene wa borithi ne nagikorwo gikiuga ati mundu gwitwo Eliud Lang'at ni ahenirie Kenya tariki 16 mweri wa wetandatũ ucio ni mweri muhituku hindi iria ndekire marwa na akimarekereria kuri muingi akiuga ni amba kwiyeheria wabici ni uguo kuhe ruhonge rwa IPOA rwambe ruthie na mbere no thuthuria uria rwekaga rwa mwarimu Albert Ojwang uria wakoretwo ragirwo ceceni-ini ya borithi na anyitetwo ni tondu ati ni athukagiria mundu gwitwo Lang'at ritwa. Gatheti-ini nagitariria ati thiini wa cira uria uhanditwo igoti-ini wa gukienda mundu gwitwo Lang'at akiyeherie gukirikana ati hatiri handu watho witikiritie ati mundu no eherie wabici kwa ihinda kiria agirire ni gutiga wira. Riu ni akanite na akauga we ahetwo rutha rwa thiku 18 annual leave nekihitukio ni munene wake mundu gwitwo Douglas Kanja uria wake mwandikire wega marwa agikimwira ni nyamukirite ihoya riaku ria kwenda guthie rutha rwa thiku 18 na ni ndagwitikiria kwambiriria tariki 17 mweri wa wetandatũ thie nogie na mahinda mega nogie na kuhuruka kwega. Riboti yo gatenderio karatathi-ini gakana ka gatheti ino. Bururi uyu ni uriene ni mukiroroka na mugeciria ati ni mwa succeed na mundu wanyu ni ainuka ni kwagĩa na ugaruruku mukagira muthenya ungi mukerwo atiriri uguo mureciragia tiguo anyita ona no wirwo mundu ni ohwo na wone ni ingirio Mariamu no ndakinyaga njera no hakiri na marwa mandikitwo wega na agekira kirore ni ndamba kwiyeheria na ugire uguo no riu ri new evidence iraiga atia ni rutha hathire rutha eyeherie inywe mwambe mwike uthuthuria na thutha wa thiku 18 gwicira IPOA ni arogire hatire handu ritwa riake riragwetwo ni uronire makiuga uguo kono ni marakiuga uthuthuria ndurikite no ko uthuthuria ndurikite ni maugire atiriri hatukinyete ri hatire handu turaigua akigwetwo uguo ni kuuga atiriri ona angicoka wira umuthi ri hatire mundu ukumuria no ririkana riu mundu angioya rutha ndarekagwo mucara but ungi step aside uheagwo mucara nuthu nginya hindi iria ugacoka wira okorwo wina mahitia ubuto okorwo nduri na mahitia ucokerio mbia iria warengagwo no thi na mbere na wira. Uguo ni kuuga atiriri nginya mbia cia leave ni aheirwo tondu ni kuri anene a thirikari maheagwo leave allowance athire kuhihinya indo no riu ri tucoke thutha hanini maratathi maya irwa riri Mukenya tigo kiuga agikuo takiria no ndona ri ni iri mwenyewe andikire no uguo atire ngurani niwe wandikire we abici moyo ndungi wanyita niko ndakwira atiriri bururi uyu ni uriene nikio umuthi mohota gwiciria ni mwahotana no mungicoka na thutha murore niki kirathi na mbere ni mukuona hatire wira mwaruta no ni tuonaga mabũrũri-inĩ maria mangi kugwetwo tu kana ona kungiti kugwetwo undu ni wahanĩka ministry-inĩ yaku borithi ni moraga mundu gwitwo ukaigua munene wa borithi ona niwe wamba kwiyeheria responsibility iria akuite ya force tondu uguo ni kuuga atiriri mabũrũri mau ri public service ni public service ino itu ni goko Kenya ri andu maingiraga thirikari-inĩ mekenie methondekere indo na metongie uguo ni kuuga gutire na wĩigĩrĩrĩku na nikio ndakwetwo thina undu gathira nginya hindi ya tukagia tuge ta bũrũri tuge atiriri cigana ni cigana mundu okorwo ndekũgera gacĩra karia kandĩkĩtwo ni watho me thĩinĩ wa thirikari agĩrĩirwo ni kweherio na kuohwo no rĩu tũrathaithaga andũ amba wĩyeherie amba wehere kamera-inĩ utige kuonwo thiĩ karũgendo na hatire ikinya ukoerwo ndagĩka ya mwico ndakwĩra ati horo wa Shakahola andu 500 ni makuire angĩ rĩu ni mambĩrĩirie na thirikari yokire na ũrugarĩ mũingĩ mũno ikiuga mũndũ agakwĩra njera gũtikoneka ũndũ toyũ rĩngĩ wakinya muthia nĩ woneka gũtirĩ kĩhonia tondũ tũtioire ikinya rĩu tũtũraga ũguo ona ũngĩthikĩrĩria macira marĩa marĩ kuo ma tene ma corruption tarĩu andũ arĩa meragwo nĩ marĩa mbia cia IEBC ciĩtagwo chicken gate andũ arĩa maire nao thĩinĩ wa bũrũri wa Ngeretha mohirwo mĩaka 7 makiuma
makianjĩrĩria ũtũũro na maũndũ mao magĩthiĩ na mbere. Cira wa Kenya ndũrĩ warĩka. Oswago arahĩtirie hanini kũingĩra IEBC rita rĩrĩa arĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ shortlisted. Na cira wake ndũrĩ wathira. Na bũrũri arĩa mangĩ jamaa nĩohirwo mena ithe na makĩrĩkia kĩoho. Kana karĩa getagwo Baby Pendo koragirwo mĩaka mĩingĩ 2017 nginya ũmũthĩ ũyũ nyonaga judiciary ĩkiuga ũmũthĩ kwĩna cira wa Baby Pendo nĩ watĩrio nĩ wa rũciũ rũu rũngĩ. Haithuru ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ĩragĩtenderia riboti ĩyo tuma nayo ya mbeca iria irogotagwo kũgerera eCitizen itikoragwo igĩkinya thĩinĩ wa akaunti cia thirikari na nĩ iragĩthuthurio. Rĩrĩa tũrũgamire karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno ya The Standard kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ĩragĩta 6. Gatheti ĩno karatathi ga gatandatũ karagĩtarĩria atĩ Ruto's blame game on protest and alleged sponsors of violence nĩ ũrĩa president akoretwo kuma mwaka wa 2023 agĩgĩcenjia no ũrarũgamĩrĩra ngahĩha iria irathiĩ na mbere. Mwaka wa 2023 hĩndĩ ĩrĩa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩyo ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga yaumĩrire bara. President yaugire president wa kana Uhuru Kenyatta niwe watongoragia kana niwe warũgamagĩrĩra mĩrũrũngano ĩno kĩmbeca. Agĩcoka agĩcenjia akiuga nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kuma bũrũri-inĩ wa America kĩa The Ford Foundation. Ndeto ĩno nĩ ĩgĩthiĩte ĩkĩyongagĩrĩra nginyagia mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa president aragĩkorirwo agĩkiuga rĩu mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri nĩ aciari gũkorwo makĩrera ciana ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na wĩra wa borithi ti kũrera ciana, na agĩkiuga he thimũ ya gĩthweri yugaga ũtareragwo nĩ mũciari nĩ athomithagio mũnajua. Borithi matikoragwo mathomithĩtio ũhoro wa gũkĩrera ciana na nĩkĩo maũndũ marĩa marakĩyumĩria, na agakiuga we nĩ arerete ciana ciake ũrĩa kwagĩrĩire. Mũrere ciana ciake ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ mũndũ ũrekĩtie ciana. Mwĩkoigaga atĩrĩrĩ mwĩria ĩtaga nyoko. Na mũndũ ũyũ rĩ ona okorwo nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kahora. Tondũ ngĩra aciari atĩ niĩ nĩ niĩ njũĩ kũrera inyuĩ mũtiũĩ. Wanyita ucio nĩ ũndũ wa mbere tondũ nĩ mwana ndokaga na formula kuga atĩ ciana cireragwo ũũ na no ũrere mwana wega na thũke na no ũmũrere wega na agĩre. Koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndaikia ritho rĩ mũndũ ũĩ kũrera rĩ no niĩ. Ucio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ ona kana mwana nĩ mũrere wega kana ti mũrere wega rĩ hatirĩ handũ watho ugĩte arathwo. Wanyita koguo kuga atĩrĩrĩ mwaga kũrera ciana cianyu wega nĩ ngũcirathithia rĩ kũu nĩ kũhĩtia na mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo hĩndĩ ĩrĩa arahĩtia. Na nĩ ngũrire atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria kĩbindi gĩkĩ thĩna ũrĩa thirikari ĩno ĩnayo is a crisis communication problem. Matiramenya kwaria na matiramenya kwĩiguithia mũingĩ. Handũ ona wĩre aciari atĩrĩrĩ nĩ core thirikari ĩtagĩrĩirwo nĩ kũratha mwana nyũmba akĩona TV. Ũcio ti mũrũrũngani na ndarĩ na mahĩtia. Nĩ tũrahĩtirie nĩ twahoya mũhera. No rĩu kuga atĩrĩrĩ atĩ mathiĩ na mbere ũguo borithi nĩ ikũndirwo nao. Koguo nĩ kuongerera ruo andũ mena rũrĩa rũngĩ. Nĩ ciaraga ũru ona mwene ikairie na nĩ ũreraga wega no mwana akagarũrũka ona ũtekũmena. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mwana wake atuĩke kĩnani rĩ. Na thirikari nĩ agĩrĩirwo nĩ kũririkana atĩrĩrĩ mũingĩ nĩo middles yao. Nĩ andũ rĩmwe nĩ mariganagĩrwo ũguo. Na ũndũ ũcio wonekaga hĩndĩ ya gĩthurano. Nĩ ũronire IEBC ĩkiuga mena petition 4 ndiĩ kana 4 kana 5 cia andũ arĩa marerwo atĩrĩrĩ mũtiratũrithia wega tũkũmũcokia mũciĩ na matininĩte mĩaka 5. Na menya andũ acio mena mathirĩ maroire ũngĩtuĩka MP wambaga kũneo ngari ũkamba kũneo mortgage. Nĩ ũraiguire Kimani Ichung'wa oigaga ona angĩtihio ndeyohaga bandage ambaga gũthiĩ Nairobi hospital na mbia cia mũingĩ. Ũcoke rĩu inũka hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamenya maũndũ nĩ maritũha. Mũingĩ nĩwe mũdosi. Rĩrĩa tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation kĩroko kĩa ũmũthĩ na tũhutio hanini he rũgano twatiga page namba 10 ya The Standard ĩratarĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Amuko wa Nangwe ararĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya Nairobi University na nĩ ararĩ na gacira ka ungumania wa ciringi mirioni 33 kũrĩa hĩndĩ akĩrĩ kanjũ-inĩ ĩyo. Cira ũcio ũrarekereirio kiumia kĩhĩtũku no atĩ igoti rĩratigirwo rĩathamĩtie kanua thutha wa Lenson Igonga ũyũ nĩ DPP kuga gacira kau tũtigũkarũmĩrĩra. Ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ na mata matihwĩte
bũrũri ũyũ nĩ ũrĩene nĩ kũrĩ arĩa mohagwo na nĩ kũrĩ arĩa meragwo wethiĩ ũkarĩo nĩ ũkũrũ. Tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Tũingĩre Daily Nation, Yuma Standard page namba 10. Kũratuĩka atĩ igoti rĩatigirwo rĩathamĩtie kanua makĩrigwo tũgwetereire cira ũthiĩ na mbere makiuga tũtirarega cira kau. Ndũnona Igonga akiuga Boniface Mwangi athitangwo na terrorism. Yes. Na ti mũrwaru na ndarĩ na wathe na atirĩ kĩndũ anyuĩte na agathiĩ akarũgama igoti-inĩ akaiga mũndũ ũyũ nĩ terrorist nĩ athitangwo na terrorism. Andũ marũrũngana akaiga nĩ tuge nĩ na tear gas mũndũ arutĩte kũ tear gas nyũmba. No ririkane oka wabici rĩrĩa aingĩrire wabici okire na mũrurumo mbere ya mĩrũrũngano ĩno ya terrorism aroĩkaine mũno na kweheria macira ma ungumania ma andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ. Na nĩ arahĩtĩria mũingĩ mũno mũno. Tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation kĩongo kĩao kĩrauga atĩ kũrĩ na ithũng'a nene mũno cia kĩama kĩa UDA ibangĩte kuma kĩama-inĩ gĩkĩ. Ngathĩti-inĩ ĩratarĩria atĩ igũrũ wa mũnini ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua gũkorwo arehete ũrugarĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa kĩama kĩu ũndũ ũmwe na thirikari-inĩ, rĩu maũndũ marorete gũtororokia na nĩ tondũ atongoria matiganĩte nĩ mabangĩte njama nene ya kwĩyeheria. Wa mbere nĩ mũndũ ũgĩtwo Boni Halwale, ũyũ nĩwe Senate Majority Whip, nĩwe wagĩrĩire kwĩra maseneta a thirikari mwena ũrĩa mekũrora thĩinĩ wa Senate, no rĩu nĩ araugire UDA nĩ kĩama gĩkuĩte na Western gũtirĩ na ũndũ ta nganja, we nĩ eharĩirie gũkũra. Kũrerĩkana atĩ nakuo Mount Kenya mũndũ ta Ndindi Nyoro ũndũ ũmwe na atongoria angĩ nĩ mahinda maragũra metereire kũrũga. Mwena wa gĩcũa-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Ali na mũmbunge wa Nyari ũndũ ũmwe na atongoria angĩ nao no meyarĩire. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Kisii ambunge a mwena ũcio arĩa manyitaga mbaru mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto nao marerĩkana rĩu nĩ mathamĩtie wĩhokeku wao maũtwarire mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Kũrerĩkana atĩ mahinda magĩthiathia nĩguo maũndũ maya mekwĩyumĩria na njĩra nene na gĩũthi kĩa President William Ruto gũkathurwo rĩngĩ kĩrathio gĩkĩmocaga o gwakĩa. Na rĩu rĩ ũmenye andũ aingĩ makoretwo makirĩte ũguo no nĩ moĩ ngoro ciao nĩ cieherire thirikari-inĩ, no tondũ nĩ marenda mĩcara rĩ na matirenda kũgio nĩ thirikari kana kũnyitwo nĩ borithi rĩ makoretwo makomereire metereire hĩndĩ ĩrĩa gakinya kwĩrwo rĩu andũ no meke kambĩini. Koguo nĩ gũgakorwo na ũgarũrũku mũingĩ mũno, ũguo ndakwĩra kĩama kĩa ODM nĩ kĩragarũrũka na kĩama kĩa UDA nĩ kĩragarũrũka na andũ nĩ marebanga nĩ ũndũ wa 2027 na andũ aingĩ ona rĩo rona magĩthiĩ magĩka mĩcamanio makiugagĩrĩrio nĩ andũ rĩ nĩ moĩ ũrĩa kũrathiĩ na nĩ monete ũrĩa mũingĩ ũrenda. Koguo wahota gũkona andũ aingĩ makĩgarũrũka hĩndĩ ĩyo no kĩmenye gĩũthi ti gĩthiru no tene maũndũ nĩ mathiaga magagĩcenjia na ũndũ nĩ ũkaga ũtarĩ mũrarĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo for sure thutha wa mwaka ũmwe nĩ ũkuona ũgarũrũku mũnene mũno thĩinĩ wa siasa cia Kenya especially at the national level. Mũndũ ũgwĩtwo Halwale nĩ aragĩthiĩ na mbere gũkiuga atĩ maũndũ marĩa mendagia marĩ manifesto-inĩ ya kĩama nĩ macenjirie na rĩu gũkunũkĩte indo itoĩkaine nĩ ndũ agĩkũmithia nyamũ ciretwo empowerment. Arakiuga atĩ ĩno nĩ nyamũ ya gũtahĩkĩra Kenya na gũitanga mbia na mũthenya wa ira nĩ tũronire riboti ceceni-inĩ imwe ya TV ĩgĩtarĩria atĩ gwĩ kũndũ andũ maranire ciringi 64 mũndũ mũrathiaga mũkerwo atĩrĩrĩ gĩkundi nĩ gĩtũme mũnene wao mũnene kana yo 2,000 na mũrĩ andũ 30 rĩu akĩũria atĩrĩrĩ mũrĩ andũ 30 rĩ 2,000 mũĩka atĩa nacio na menya ndeto ici rĩ ona ikamba nĩ tũronire thĩna ũcio mweri mũhĩtũku atumia ikamba-inĩ tongoria ikundi nao nĩ meyumĩririe twĩ hakuhĩ kũragwo nĩ raia marauga nĩ twatigĩirwo mamirioni ma mbeca na gũtirĩ kĩndũ twaneirwo ũkai muge gũtirĩ mbia kana mũrehe mbia. Exactly na rĩu ĩyo nĩ game ĩtarĩ njega nĩ kuonania atĩrĩrĩ hatirĩ na wĩigĩrĩki thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo na mĩcemanio nĩ ĩgacoka ĩrehe thĩna tondũ na mũndũ wereirwo kanyamũ athiĩ mũcemanio rĩ acoke ume atarĩ rĩ nĩwona mũndũ ũcio ngoro yake nĩ agarũrũka. Koguo thirikari ĩgĩciria nĩ gwĩteithia ĩreteithia atĩ kamera nĩ ĩrona kwĩna andũ rĩ yahota gũkagarũrũkwo nĩ andũ acio no maũndũ maya mothe marekwo nĩ ũndũ wa TV tondũ rĩu rĩ andũ arĩa me thirikari nĩ marenda kuonania mena mũingĩ mũingĩ naguo rĩ ndũrenda kumĩra nĩgetha maumĩre makerwo atĩrĩ nĩ mũkaheo kĩndũ kĩnini mwĩcokerie ngatho mwĩgirie maithori mũkerwo inyuothe ũkai atumia andũ arĩa mena ikundi andũ a ndũnyũ nĩ tũkũmũteithĩrĩria na mwathi hau
mbia cianyu ikarĩo nĩ andũ atarĩ kana mũkaga kuona kĩndũ ona kĩnini. Okay. Tutigane na icio tuingire karatathi-inĩ ga kerĩ. Riboti ĩyo ĩtenderetio wega karatathi-inĩ ka mũgwanja. Tuingire karatathi-inĩ ga kerĩ kena riboti ya kĩeha. Ĩno nĩ riboti ya mũthuri ũretwo Gatamu Waigwa wa mĩaka 70 kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kũrerĩkana mũthuri ũyũ aingĩraga matatũ o rũcinĩ kuma Nyĩrĩ agoka Nairobi gũthiĩ wabici-inĩ cia SHA. Rũrũ nĩ rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire marĩhi ma ũrigiti rita rĩrĩ. Na nĩ kũrerĩkana gĩtũmi gĩa oke thabarĩ ĩno nĩkĩ? Nĩ tondũ ũyũ nĩ mũrwaru wa mũrimũ wa cancer ya prostate, nĩ cancer ya mũthiori, na akoretwo na thĩna ũyũ kuma mwaka wa 2020. No thutha wa SHA kũrehwo, hau kabere araheagwo mbeca kana ararũgamagĩrĩrwo mũigana wa ciringi 600, no rĩu SHA nĩ nyihĩtie na ciringi 200 na rĩu arũgamagĩrĩrwo na ciringi 400. Kwa ihinda rĩrĩ atigĩtie ndawa o cia ciumia 2 na cindano cia ciumia 2 akorwo mbeca ciake 400 ciathira. Akoretwo agĩũka kũmera atĩrĩrĩ, nyongerera ito nĩ ngũbatara ciringi 100 tu nĩguo cinginyithie December twambĩrĩrie mwaka wa 2026. No nake arerwo atĩ eterere mĩeri ĩno ĩtigarĩte nĩ agakĩrwo ngiri ciake 400 ingĩ cia mwaka ũkĩte. Rĩu aroria, mwĩrĩ wakwa ndagĩtarĩ aranjĩra mũrimũ ũyũ ũratamba ta mwaki wa nyeki. Ingĩaga kũrũmanĩrĩria ndawa njeterere mĩeri ĩyo na nginya January, niĩ ngakorwo nguĩte gĩkinyanĩra. No SHA nao nĩ marakĩmũtarĩria hatirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka, mbeca ciake nĩ 400. Nyamũ ĩno twehĩngĩcĩire ha? Twehĩngĩcĩire gũcenjia mũtaratara ũcio kuma NHIF gũthiĩ SHA. Tarĩu twĩ gwitũ mũciĩ tũrarĩ na patient wa cancer, na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na NHIF rĩ, mũrigo witũ warĩ mũhũthahũthũ. No rungu rwa SHA tũratigirie hanjani na marigũ kũhara, tondũ mũthiaga mũkeo nĩ thibitarĩ rĩ hai mĩaka 2 nĩgetha mũheo ndawa ũmũthĩ. Nĩguo angĩkorwo ndũrĩ na mbia cia kũrĩhĩra mũrwaru waku SHA mĩaka 2, ũmenye mũthenya ũcio kũinũka ũtarĩ ndawa. Mwacoka mũthenya ũngĩ mũkerwo atĩrĩrĩ, system nĩ ĩgũire thaa 3, mũndũ ũtekuonetwo nĩ ndagĩtarĩ oke rũciũ, nĩ oke rũciũ, na mũrimũ ũcio ndũĩ gweterera. Koguo twĩna thĩna, na thĩna ũyũ umĩte na rĩrĩ atĩ mbia ciarĩhwo cia SHA ciramba gũthiĩ gwa kambuni ya mũndũ, akamba kwĩrengera ciake nĩgetha rĩu auge ng'ania kũheo ici, ng'ania kũheo ici, ng'ania kũheo ici. NHIF ndĩrĩ na mathĩna mau. Na rĩu ũyũ nĩ mũigua wa gwĩtheca thirikari yethecire, tondũ twarutire system ĩraruta wĩra, tũkĩrehe system ĩna wagagu, rĩmwe nĩ ĩraruta wĩra na rĩmwe ndĩraruta wĩra. Koguo rĩ, thirikari nĩ yethe mũtaratara, na to mũndũ ta ũyũ tu wiki, nĩ ĩrore andũ othe miuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna thĩna ũyũ rĩ, tũrĩmwĩkaga ũũ. No ũngĩũka wĩna case ya appeal rĩ, nĩ hagĩa na process ya appeal, tondũ mũrimũ ndũĩ gweterera, mũrimũ ndũĩ gweterera. Tũkĩrĩkĩrĩria na ndĩrona ndagĩka citũ nĩ ciathira, karatathi gaka na kangathĩti ĩno twauga andũ maraheirwo mbeca, angĩ maraga kũneo. Arimũ 25,000 maheirwo marũa nao marauga matirĩ manĩrĩirwo nĩ mapromotwo 25,000 no matirĩ mana marũa makuga nĩ mwongererwo mũciringi kana nĩ mwongererwo madaraka. No nĩ magĩe na wetereri, nĩ magĩe na wetereri. Ndĩronire mũthenya wa iyo TSC na union marasainire CBA, na ndamerete tigai mĩaki, mũndũ ũyũ nĩ mũgeni, mũhei time, tondũ na gũtirĩ na substantive CEO thĩinĩ wa TSC, nĩ aheo kahinda ambe athondeke maũndũ. Tũtanarĩkia, kwĩna andũ a Kenya marathiĩ kũ represent Kenya thĩinĩ wa World Championships. Nĩ wega na tũkĩrĩraga na tũkiugaga mbu na tũkiugaga thirikari ndĩrathiĩ wega rĩ, harĩa maũndũ marathiĩ wega tũkaiga. Andũ nĩ marathiĩ gũthaka mĩthako ya World Championship, na kiumia gĩũkĩte Harambee Stars nĩ gũkorwo ĩgĩthaka CHAN. Nĩ tũmaugĩrĩrie, nĩ tũmasupport na tukorwo tũnyitanĩire hamwe nao. Thank you mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku, na hau nĩho tũgũtirihĩra ngathĩti. Mwĩroreri nĩ ngwĩhoka nĩ wagĩtaũkwo nĩ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkũnyitanĩire na Mbũgu wa Ng'ang'a, mwandĩki wa mabuku, na ningĩ nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Rĩu tũkwamba gũthomwo na tũikĩrie o hanini, tũgĩcokereria ikereka rĩu rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũteti na ũnyitanĩri wa mũng'ethanĩro nĩguo gũtigĩrĩra hihi matanya marĩa mũingĩ ũkĩrĩ namo nĩ makinyanĩra.